Athikiriria a channel ya Eunice Nyambura ni ndacokererio ro ringi hwaini wa muthi na ni mwihoko wako ati haria hore othe muri Ngai ni amumenyereire ni amuigite wega ni ndacoka nigetha tutuike akwaraniria na itanambiria ni ndakuhewa na gitio witikire ku like gushare na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima ni hwaini ungi mwega ndacokere nigetha tutuike akwaraniria itikira tu ku like gushare na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo na ni ndamunyita ugeni inyuothe o haria hothe muri haria murathikiri haria murerorera karibuni sana nigetha tutuike agutwarana hamwe hwaini wa muthi ni ndoka na ciuria ndiramurie ndina nyingi muno na nicio ndenda ndathi ngicokagia ro kimwe ndiramurie ni ndacokire kugutwe hamwe na inyu ni tuguthi tukiaranagiria na kire ndumirwo muthi ni mundu rajuria ati no kimwe nda pick out of iria nyingi ndumirwo o aranjira atiriri weri hinya wake ri wana guku ukienda ri ni wathirire transformer yake ri mwaki ni watinirio gikingi-ini kogwe arenda kumanisha ati arenda kuga atiriri weri ndakorogo na hinya wa gwika ati hinya wa gwika na ndari ni wathirire na gutire kindu kiruta mundurume angikorwo ndari na hinya wa gwikana mundurume ni emenaga akenyarara agakorwo ena low self esteem tondu ndareka ati tondu ndarahingia uria kwagiriire kuhingio na ndimwiraga angikorwo ni hari kindu mundurume endete mundurume ni endete ndamurano na ni endete gwikana reke itwari uhoro wa ma arume haleluya arume ni mendete gwikana muno mundurume ona ngimoya maundu maya mangi mothe no muime ndamurano mundurume ucio ri ndakoragwo akahana ta kinyanire no hari kaundu akoragwo akigwa ni atigetie na riu ri arume ingi ni manyandikire message muno makanjira ni maremirwo ni maundu maya hwaini wa muthi ni ndenda twariririe undu ndana waririria na ni ndenda tumenye niki gitumaga mundu aigwa ni aremetwo ha ndanoka ngariririe uhoro wake ngariririe uhoro ringi mundu ni murwaru riu muthi ni tweherie uhoro wa kurwara ni tweherie uhoro wa stress ni maundu maingi muno ndenda tu rule out umuthi no hari undu mwe ndenda twariririe arumenyu muratinda mukinyandikira message mukanjira ni mwaremirwo mutihotaga gwikana nduhotaga nginya kurima ndungihota kurima nginya yani mbere mwe ndungihota kumeria ugethi kumeria ugo ni uremirwo uri wa kirathi ukeyuria hihi lifestyle yaku ikara lifestyle hana atia tondu tomeri mwigicangira ni maundu maingi muno mangicangira mundurume gwikate mundurume kuremwo umuthi ndenda twariririe uhoro mundurume kuremwo umuthi ndenda twariririe uhoro wa mirire uriaga atia how do you eat lifestyle yaku ya mirire umeikara na njira iriku tigotinda ukiuga ni waremirwo and you are the cause of what we niwe cause ya kuremwo ni gwikana we niwe cause ya kuremwo ni ndamurano ni tondu wake mundurume acangagira ha gutuma nginya transformer yake mwaki uria ngekere kingi-ini acangagira ati gutuma nginya muti wake ndungiukira acangagira gutuma ati ona ambirie giko kiu kia ndamurano akaremwo nginya ona atathiete kahinda kanene ukaigua ni akate ni aremwo niki gicungagiriria umuthi ndenda twari uhoro wa mirire arume areme mwihaha muriaga irio cihana atia athuri atene mariaga ikwa makaria marigu makaria nduma makaria mianga makaria githeri icio nicio irio iria cia maturagia athuri a tene thaici ni hinya muno gukora athuri aria mekuo mundu agithie gwitia nduma handu ni hinya muno wone mundu agithie gwitia gikwa handu ona gwicira andu ni mariganirwo ni ikwa ni hinya muno wone muthuri ni athi handu ni etia gikwa auge athimuka auge arenda gikwa niki muriaga tamba wicurani wicokirie unjire we niki uriaga wonaga mundurume tondu ni ndigithia mika mundurume ningira mukawa mundurume agetia chips na nguku agaikara thi akamondora akanyina agacoka agetia soda ni wakiria chips na nguku indo icio ri hari andu cirakuongerera hinya ni maguti andu cingikuongerera cingikuongerera hinya haya tugoka haha atumia ri kurugagira athuri indomie muthuri mugima mafiu ukona ararugirwo indomie ararugirwo spaghetti icio nicio muthuri araikara thi akaria tanjira atiriri muthuri we waria indomie ri muthuri we waria spaghetti ri we uturaga na miseri ati ndongire githeri ndongire indo cia unduire ri uturaga na irio ici ingiri tanjira hinya wa gwikana ri ungiruta ku niko ngiuma mugu ndongihota gwikia ni waremirwo nginya ni gwikia mugwi ona ungiikia mugu ucio no ugwire hario ri
mugongi wike no ugire hari ore tondu wari nduri na inya gwika nduri na inya gwike mugu ucio uthi haraihu ugwaga o hari ore wa gucokerera. Mirire, what kind of food you eat? Ni yiri kuria tondu maita maingi mukiuga ati anga ni stress ugituraga we stress from January to January ndugitura we stress from January to January. Okay, ni kuria na maikora na mirimu ya sukari na pressure tacio ni tumenya ni mahota guo ukaigua kona mundu ni arekate mundu ni araremwo no mirire yaku ri uri wamenyerera mirire yaku ukamenya wagiro ni kuri irio cia muthemba uriku urugagiro indomini hau na ndungiaria ukarugiro indomini uikara thi ukahihinya ukanina ukarugiro ke spaghetti hau ukare ukeikira reke nguria ati tondu ni wari irio icio ri hinya ri ukaruta ku niko ukaruta hinya ukaruta hinya ku. Athuri atene tuonaga athuri atene mahikagia nginya atumia 10 5 6 matha ici na munjire horo wa ma gutire mundurume ungihota kuhikia atumia 3 hakuna ona mutumia wa keri no haria tu yani ni gwitindikiria ti ati ni kuhota rahota athuri acio atene mahikanagia auga itu mahikagia atumia ingi no kona atumia acio othe ni amaciarithagia ni amaigaga wega na ni maikaraga wega na ni mamukenagia. Thaa ici reke ndimwire mundurume wa kuhikia atumia 3 ona wa kuhikia atumia 2 thaa ici akinira kutambua gutire hinya uraruta ku hinya wa kurima mugunda kuruta ku hakuna nguvu ona ni ukoro wina mbeca nyingi no riu na guku ri macini ri mwaki ni warengekire ndungihota kumiriona mbere imwe ifuti rimwe ndungihota gucimba rimwe ndungihota gucimba mundurume ni tondu waki ni tondu wakire wamenyerie kufidi mwire waku wamenyerie kufidi mwire waku irio citara benefit mwire waku irio citarateithia mwire waku na nikiona nginya bandosho maku ri mathire makiguaga mutinde haha tauni ati mubangite reni muranywa uji power ati nigetha mugie na mandasho riu handu anywa uji power handu akugia na mandasho ri ndega cuha ugeciria no uji power uranywa ri ndega cuha Dei wage marauga ati nginya wanga ujipanga ni urekero vaya ni urekero dawa nigetha ati anga mundurume ekete mundurume ugutura na dawa ndumenyerere mirire yaku ndumenye lifestyle yaku ya mirire wagiro ni gwikara lifestyle ihana ati nducokere indo cia undu nducokere ya marenge nducokere ya nduma nducokere ya mianga cokerera indo iria ciakire indo iria ciariago ni athuri atene andu acio tondu ni maikara miaka mingi muno ni maikaraga miaka mingi muno eke ukera muthuru waku mutumia waku toire tore agiro ni gukurugira amukimo akahurura meku ukariega irio cigukuongerea hinya ti wathi mukawa atugetagia nginya nguku ici cia broiler ici cia the cindano cigakura na thiku 2 icio nicio renda kuria we ni gukira no kiimbe mwire waku ni ukimba ni ukineneha no haria reke ndigihwire ri macini ndingihota kuruta wira tondu wake mwaki ni wekire atia mwaki ni warengekire. Tamenyerera mirire yaku menyerera muno kiria uraria jaribu sana umenye niki ki uraria tinya muno kwira mutumia waku muna ukwiro ni cingihire thimari gitigura nduma gura ngwaci gura mianga gura icio ciothe ukareha mucie breakfast wona wokira ri tigana na cabaci tigana nake breakfast wona wokira utha nduma na mianga umagara raji wona igwa hota giuri at least kindu gikuhota guteithiria mwire waku na wone kana suma yaku ndirirugamaga ego torega igaithete ni tondu wake ni tondu nuramenyerera ki ni tondu nuramenyerera mirire yaku no riu ri mwanyandikire message ya tata wa gogo ni ndiukagia tata wa gogo ni machine yakwa ni yahorire uri waikara ugecurania ukamenya kana you are the contributor nigetha machine yaku ihoreri hihi ni wacungirire machine yaku ihore hihi weri ni utumite undu ucio rahitukira ukoro ukihitukira maybe you are the cause and you don't know no riu ri wanyandikire message haha ri ona ndakwira uri ogwika ri na ni advice gandu muno ngamera atiriri uhoro waku gati dawa tore nyuaga dawa ri you can when uhote kugarura lifestyle yaku utigane na dawa icio tondu na dawa icio cigithondeketwo no irio cituriaga utigane na dawa icio ni ndimuraga maundu maingi indo ye mwagiro ni kuria nigetha muongereke nigetha muongerere hinya koguo ri tigana na maundu macio ma kuriaga spaghetti na indomie na icio tigana nacio na miceretha ciothe tigana nacio
kwina irio nyingi muno ire twagirwo ni kuria na wone maundu ni megwete maundu ni mekwagira ni njui athuri mariaga uguo na muthuri ucio kona ni muthuri mukuru no macini yake no ireka ati macini yake no irehura macini yake no irarugama no tha ici uracemania nginya kamwana ka miaka 30 gatingihota nginya kumiria mbere mwe gatingihota wikia mugui kamwana ka miaka 30 ukona mundu arakwandikira message ya nie ningi muno mananyandikira message ya makanjira hinya ni wathirire ni tondu weri ni werekereirie ni gwenda kumwira atiriri athuri mwimenyererei tondu wana wa kwimenyerera guti mundu ungi ugwikate ukumenyerera no menya na wahikia mutumia uremwo waremwo masini yako ungikorwo ndiri na mwaki wona waremwo mutumia ucio nawe wekate utagongewa bibi yako utagongewa girlfriend yako utarauga mutumia waku ni mwaganu ti kwaga ne mwaganu ni tondu ni wekire ate ni tondu ni waremirwo wakiremirwo ni kumwika egukia gucaria na nja ni undu wake ni eguthi gucaria na nja kuri arekate kuri arekwo ni eguthi gucaria na nja na ni eguthi gucaria na nja kuri araigwa akiganirio kuri araigwa akigania kuri araigwa akihonio honia muthuri waku na wona mundu cio gutihinde geka atia gutiri hinya wake wa transformer ugeka atia ukahua kwoguo ngukwira menyerera mirire yaku menyerera lifestyle yaku na wona wa menyerera lifestyle yaku wamenya uria wagirwo ni guikara ri maundu maya mothe nduricemaragia namo no ngwire wona warega kumenyerera mirire yaku uria we uriaga wona wekira indo citari na value thini wa mwiri waku wongere mastachi wiyure mastachi mwiri na ndimwiraga maita maingi irio iria turiaga ri ucithi nyingi ni cira contribute muno kona mundu mendokagia mundu mehinya wake ni wathire ekuthiraga ugathi ukunderaga okide oya ni sinya wa mundu me ugathi ugakundera ni tondu wake ni tondu wa mirire ni tugarwe lifestyle itu nitumenya uria tuririaga ni ndi haha tata wanyu nigetha ndimuteithie no mwaka ndimwira maundu maria mwagirwo ni gwika ti mundu akanjuria ati tata wago ati ni wendagia kadawa ya libido ni akwongerera aborie mirire cenjia lifestyle yaku no kinyuaga dawa ri abocenjia lifestyle wone kana muturi waku ndukagaruka na wone kana maundu maku matikugacira hwaini umuthi gukinyia hau ndukarigane no gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura and kana tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni gukurathima ndimwira mugie na hwaini mwega ciuria ni nyingi muno haha na wona wacemania na aricukirora ya video ciakwa ri wiroragira video ginya mwica nigetha ukahota kuni support iyo niyo support iria yagireire kana iria njega ni kumwihoa ndiramwihoa na gitio mukerora ya video ciakwa mukarikiriria mwarikiria video ri ugacoka ugetikira gushare kulike na gusubscribe ugacoka ads cioka ri ndugaciruge ugatwarana nacio ginya cikarikirira tugukinya hau haini wa muthi Ngai amurathime muno na mwike wega shalom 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 na ndimwiraga shalom ni kuga thayo wa mwathani hamwe na inyuĩ amen.